tũrĩ ro hau nĩ tũrabangĩte budget ya video na mbica na erokaga ciringi 50. Secretary, reke hau ha mbica na video tutigane nacio. Nĩ tũraririe na mam, turauga video na mbica tutigane nacio, twĩke maũndũ marĩa mangĩ. Nĩguo mũmbi. Harĩ na ũndũ ngwendaga kuuga, ona gũtuĩka ũcio nĩ woni wakwa. Mũmbi, ndaigua wauga atĩ nĩ mũraririe na mamu wanyu, mũrauga mũtigane na ũhoro wa video na mbica. Niĩ nguonaga arĩ wega, nĩ harĩ andũ metagwo paparazzi, na wĩra wao nĩ kũhũra mbica. Tondũ kũndũ kwĩgiĩ mathiko kana macakaya nĩ gũkaga andũ aingĩ mũno a bamĩrĩ ya kuma kũndũ na kũndũ. Na rĩngĩ mũndũ no ende kũhũrwo mbica ya mũndũ matariganĩte nake nĩgetha amĩige ya kĩririkano. Nguonaga arĩ wega, no ũcio nĩ woni wakwa. Ona paparazzi ona mbica cia paparazzi kana kĩ na to mbeca ciĩbo maretigĩra mbica nĩkĩ? Kana nĩkũ maragĩtigĩra atumia mama kothe angĩ matĩgoke na ciana matĩkamaretere mathĩna ma macira kana nĩ atĩa? Mbica kĩna ũru ũrĩkũ? We ũrĩa ngwĩrire wĩna mathĩna maingĩ mũno. Ndũrarĩ ũkwo nawe gĩtonga gĩkĩ. Mwathani arogocwo. No tuthiĩte wega na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmũririkania rĩrĩa tũgũthiaga na mbere nĩ ngwendaga mĩario mũgĩikanĩrio ũguo na Kristiano matiagĩrĩirwo gũkorwo mahana ũguo. Twagĩrĩirwo tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe ki. Mwathani arogocwo. Koguo twendane na wendani nĩ kĩndũ kĩega mũno na next time tuoka ona korwo nĩ rũciũ rũu tugoka na matukũ macio mangĩ tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Na ageni arĩa magoka tũkamanyitĩrĩra wega mũno na tũtikonania harĩ ũndũ na itherũ tũtige. Ona kana ndaga mũgũrũki. Tukume Yesu Kristo. Secretary, dina mbere. Ndĩrenda kuga kũringana na ũguo bamĩrĩ ĩraikarire thĩ ĩrona nĩguo tũgũtĩa. No nĩgetha tũkorwo tũkĩhe Makothe gĩtĩo kĩa mũico, tũmũthike na gĩtĩo o ta ũrĩa we ararĩ mũndũ wa gĩtĩo. Na nĩ ndĩreciria mbeca father no igũthiĩ irutĩtwo na no irarutwo kinya tũkinyanĩire mũthenya ũcio wa mũico wa kumagaria mwĩrĩ wa Makothe. Ndikuona harĩ na ũndũ ũngĩ father nĩ ngũgũcokeria kũrĩ we nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ. Tukume Yesu Kristo. Maũndũ no marathiĩ wega mũno na inyuĩ nĩ muona ũguo na tũthiĩ na rũciũ moka tene nĩgetha hau hangĩ hagũkorwo hatigarĩte tũthiĩ tũrĩkĩtie nĩgetha mũthenya ũrĩa wa kũmũhurũkia ũgakorwo ũkinyanĩire wega. Ngai amũrathime mũno. Amen. Reke ituine karwĩmbo. Nĩ harĩ mũciĩ twetagĩrĩra gũthiĩ na tũtingĩhota kũingĩra tũhũ tũtakuĩte mĩtĩ itũ ya kwambĩrwo na thutha tũrũmĩrĩre mũhonokia Yesu. Yesu nĩ aratũria, Yesu tũmũrũmĩrĩre Yesu na twambe twĩrege na tũkue mĩtharaba. Ũyũ nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake. Sorry nĩ ũndũ wa kũmũtinũkĩria rwĩmbo rwanyu. Harĩ andũ arĩa matanjũĩ no ndirona ta kwĩ mũndũ ũtaramenya haha. Njĩtagwo Mũmbi wa Makothe na nĩ ndona kwĩna ageni moka. Mwĩigue mwĩ karibu sana na mwĩigue mwĩ mũciĩ. Na arĩa tũcakaĩte nao thikũ icio ihĩtũkĩte nguga Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega. Arata mam. Yes. Ona inyuĩ nguga Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen. Excuse me. Nini ona mũkĩndera tha. Nini okĩte kũmenya ripoti iria ciakwa ikinyĩte ba. Mr. Gituamba. Yes. Woka nĩ ũndũ wa thirĩ ũrĩa wakombithĩtie dadi wa ciringi 800. Yes, no 800 na samire ngiwa ithie mbere ya macakaya. Munjokerie 800. Okay, I see. I think this is not the right forum. Right forum kitu gani? Murarĩrĩrie nĩ kĩhoro wa mũthuri wakwa itarĩ ho. Yes. Nĩ kĩĩ kĩratũma mwarie itarĩ ho? Nĩ kĩĩ gĩkĩ?
Hii ni mambo gani sasa? Niki mwambĩrĩria gũkũ. Kwa makosa ya kuile na right sieto. Pana, niĩ ndiendaga ũrimũ. Kũrĩ maũndũ ma nyũmba na manja. Twariei haha. Okay, thikĩrĩriai. Nĩ niĩ njugire nĩ ndĩrenda kanya gaka, njarie hena ũndũ ndĩrenda kuga. Mũreke njuge ũrĩa ndĩrenda kuga. Cia mũciti como. Ehe. Mũkire mũkĩmenyaga ũguo. Twarierie haha. Nĩ ndĩrenda kwaria. Horerai. Anti nĩ ũguo, horerai. O ta ũrĩa ngugĩte hena ũndũ ndĩrenda kuga. Na ndamwĩhoya mũthikĩrĩrie wega. Nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ ũkũrĩkĩrĩra wĩ mũthenya wa gĩkeno mũno harĩ niĩ na harĩ we mam, ona hamwe na nginya sisters akwa. Nĩ gũkorwo Daddy Robert Makothe aka Mũtigeire ithe wa Wairimũ, mũthuri wa mam, ti mũkuũ. Ini ate ate Daddy ti mũkuũ na nginya ona ndarĩ nginya na scratch mwĩrĩ-inĩ wake. We ũngĩ kĩongo gĩaku nĩ kĩega we. Nĩ ndũrĩra andũ we Mumbi. Mumbi, are you okay? Mam, tafadhali ikara thĩ. We huyu. Ikara thĩ. Auntie, thikĩrĩriai, nĩ ngũmũcokerera o rĩngĩ. Daddy ti mũkuũ. Mr. Gituamba. Tiga anti nengo sokerera bamenyo remo kwa mwathiria. Ikara thĩ. Tiga ihenya. Tiga ihenya ũkĩgĩra mbeca ciaku 800 rĩ. Ndũrarĩ na ihenya. Nene raugite nina haraka. Ndũkagerie nginya kũhana ta ũngĩenda kũra tondũ borithi ithiũrũrũkĩirie mũciĩ ũyũ. Mr. Gituamba, ta ndora maitho wega ĩ. Ũnjĩre kana nĩma Daddy ararĩ na thirĩ waku wa 800. Nĩ kovetia mareto nĩ mabetana nĩ magwabana naga. Betekeria tu ngone makothi ũcio. Tiga ihenya, ikara thĩ nĩ ũgũthiĩ. Mũtumia ũyũ Atĩrĩrĩ, niĩ rekei njuge atĩrĩrĩ. Njoki nĩwe ũranjorithagia ũhoro ũcio wothe. Niĩ ona ndirarĩ na story ta ĩyo. Nĩ ũranjorithagia atĩ ũrĩa kinya nguoye nyũmba ĩno na mburoti ĩno. Niĩ ona ndĩ mũhiku, ndĩ na mũthuri wakwa, niĩ ũkoragwo KDF. Niĩ ũyũ nĩ ũrahete ũhoro ũcio wothe. Kagũre niĩ ona ndanjũĩ. Niĩ ona ndiũĩ mũndũ ta Makothe gũkũ. Ndiũĩ ma. Ngai. mam, ndũgakorwo na stress na ndũgakorwo na kĩeha. Pole sana. Nĩ njũĩ nĩ ũragereire ruo runene mũno thikũ icio 2 irahĩtũkire. Mam, niĩ nĩ research ndĩrekaga. Ndĩrendaga kuona ũrĩa mĩciĩ ĩhapenaga in case ya ũndũ ta ũyũ ũngiumĩra. Mam, niĩ nĩ project yakwa ya masters ndĩrekaga. Na Daddy ti mũkuũ. Wĩna ma. Mam, Daddy haha nyũmba. We serious we? Mam, Daddy nyũmba. We serious we? Daddy nyũmba. Mwathani Ngai wakwa. Ngai, uko hapo? Ngai, Makothe. Ngai, niki? Ngai ko tari mukenu. Ngai, you cannot imagine this is the way people are. And more that all those lies. Ngai, nisikize. No, can you tell me, is that Njoki my sister? Usio my sister yako kwenu? Usio ni mwarwa maitu? Ngai matathikiriria. And of all people Gituamba. No, Ngai. It doesn't matter. Ngai gutira makania. Tamenya we moyo Makothe, Ngai. Mwĩhoko waku ithe ti gwĩtigĩra Ngai. Koguo tũire ũmwĩtigĩrĩte. Wagĩrĩru wa mĩthiĩre yaku ithe tiguo kĩrĩgĩrĩro gĩaku. Taririkana atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanatoma atarĩ ũru ekĩte? Kana arĩa agĩrĩru rĩ? Kiu nĩ kĩroto kĩritangĩkenda kũrota maica-inĩ makwa. Akinaturwo nĩ ngoro natu Please, Ngai. No, it's not fair. Imagine. No, rwana gĩtuĩka fair. Yo nĩ mĩtugo ĩrĩkũ? I cannot do without you. Mũranjĩra ndĩmũhoere maũndũ marĩa mwĩkĩte nĩ maũndũ maritũ mũno. Nyiti nĩ ndĩramuohera nĩ Ngai. How do you live with this kind of people in the community? Rĩu nĩ ciakuonia atĩrĩrĩ ũrĩa ũbataire gũkorwo bangĩte family yaku. Unaona? Ngai. Yeye nakutake care of family yako mambo yote. Ngai. Akina hata kama pressure imenipata. Aki Ngai, hebu kuja. Ngai, hebu kuja.